1429839. You can also send us an email through info@kasaranicateringcollege.co.ke. Kasarani Catering College, the kitchen masters. Roadshow ti roadshow utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie. Ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe, nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup, o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega. Na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662. For more than 10 years, Kenya Institute of Software Engineering has been nurturing technical and professional skills with certificates and diploma courses such as journalism and mass communication, business and accountancy, computer and ICT, catering and hospitality studies, engineering and technical studies, software engineering, hairdressing, beauty and fashion design, graphic and design, cartoon animation, film production and photography, and sound and music production, automotive vehicle mechanics, robotic engineering, mobile phone repair and maintenance. This intake, we have a scholarship program. If you are interested in any of the above mentioned courses, register today by texting or WhatsApp us your name, grade and course to our number 0713-810-752 or visit our main campus in Thika Town, Jogoo Building. Kenya Institute of Software Engineering and Professional Studies, developing, equipping and nurturing technical and professional skills. Landway Investments Limited nĩ makũreheire project Jerumia na ngũrani na thogora mũbacĩrĩre kũrĩa Nanyuki mena Amani Garden ĩrĩa nĩ broti cia 50 by 100 no ndagĩka 20 kuma Nanyuki Town na ũrenderio na ciringi 220 cash price kana ciringi 230 warĩha na installment, ũkamba kũrĩha deposit ya ciringi 70,000, balance ũkarĩha na mĩeri 3 na site visit nĩ o Saturday. Mwena wa Matu broti ĩrĩ kilomita 3 kuma Matu Town na 50 by 100 nĩ ciringi 215 cash price kana ciringi 230 warĩha na installment, ũkamba kũrĩha deposit ya shilingi 100, balance ukarĩha na mĩeri 4 na site visit ni o Thursday. Juja Farm broti ni cia mũigana wa 40 by 80 ĩrĩ kilomita 12 kuma Thika Super Highway, ũregwatĩa na shilingi 700 cash price kana 800 warĩha na installment. Broti ici ciothe irĩ kũndũ kũrĩ na maĩ, thitima, barabara njega na mabataro mothe mabataranagia kũrĩ mũingĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria, macerere Biashara House, Wĩrũ Town, Biashara Street, 3rd floor, room number 45, kana ũhũre thimũ namba 0721 866 341 waria na Grace kana 0700 831 735 waria na Purity. Landway Investments Limited, your investment partner. Kwa ihinda iraya na banene ya ene nyũmba cia gũkomborithia matikoretwo magĩkenerera umithio wa kĩo kĩao, na o nĩ kuma na kũgio nĩ akombori amwe arĩa kaingĩ magaga kũrĩha nyũmba kana magacererwo kũrĩha. No rĩu kũrĩ na ndeto njega kũrĩ landlords othe, kuona kambuni ya Leyland Management Service Limited ĩrĩ haha kũmũhũthĩria wĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra tenant othe nĩ marĩha marĩhi mothe marĩa marabatarania mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire na gĩcunjĩ kĩigana kũigana, nawe ũgakenerera matunda ma wĩigithia waku. Aranĩria nao ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0714 754 060 kana ũmacerere Nairobi Development House 8th floor room number 812. Rĩrĩa ũgwĩcũrania ũhoro wa ũrĩa ũngĩgwatĩra mũciĩ mũthaka, kũndũ kũhoreru na kwĩna thayũ ũrĩa wagĩrĩire famĩlĩ yaku, wĩcirie Mawega Company Limited, arĩa nĩ endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Amu aya
nĩ megũgũteithĩrĩria gũkinyĩrĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na handũ ũngĩta haku. Mawega Company Limited marĩ na broti Kangundo Road mwena wa Kamulu iria marakwenderia na thogora wa kuma 500,000 nginyagia milioni 2 na marĩ ona cia mũigana wa 50/100 iria irĩ thĩinĩ wa Control Development hakuhĩ na Athi Primary, na ũregwate na ciringi milioni 1.2 warĩha cash kana milioni 1.3 warĩha na installment. Na kuosagana marĩ na broti ihutĩtie Nyeri Nairobi Highway iria marakwenderia na 750,000. Nyahururu kwa Jua Kali marakwenderia 550,000. Mala marĩ na broti cia mũigana wa 40/80 iria irĩ kilomita 3 kuma Kangundo Road nacio marakwenderia 650,000. Broti ici ciothe no book na 100,000 balance ũrĩhe na mwaka ũmwe. Macerere ũmũthĩ Kasarani Max Plaza third floor kũrigania na bengi ya Family Bank kana ũhũre thimũ namba 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Timeline Properties Limited ni marakwenderia broti cia 50/100 na eke amwe Matu kilomita 2 kuma Matu Town, Kibo Matagi na Nanyuki kilomita 2 kuma Nanyuki Town. Broti cia 50/100 na 200,000 na yo eke amwe ni 900 na ciina ready title deed kuma Monday nginya Saturday. Tucemanagia Kencom guthii kuona broti na we murugamirire tigiti. Tuhurire thimu 0721 986 987 kana 0705 134 002. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũgĩthiĩ na gũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kiumango-inĩ gakĩhoka atĩ okũraria thayũ niĩ ndĩ thayũ na ndirĩ wika twĩna mũndũ gwĩtwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ yarĩ kiumango-inĩ. Mũthĩ nĩ wa 7 wa mweri ũyũ na tarĩki cikĩrĩ 7 namba 7 kiugua gĩkuruhania maũndũ mega mũno makĩria ya gũgĩkorwo maũndũ magĩkinyanĩire na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria, na gakĩhoka atĩ onawe mwena waku maũndũ nĩ magĩkinyanĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria. Twagakũgeithia o rĩngĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kiumango-inĩ. Twarĩrie ũtwĩre wĩ mwena ũrĩkũ, ũmũthĩ tugaga nĩ Free Up Friday. Ũtwĩre ũrarahũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ na hihi nĩ arĩkũ ũkwenda kwarahũra thĩinĩ wa namba itũ ya gĩbũgũ 719 767 kũrĩa gwa Facebook nĩ Wega TV KE, nagwo mũtambo-inĩ witũ wa Twitter nĩ @Wega TV. Mũthoni, yes, good morning. Good morning, nĩ ũhoro waku? Mwega mũno. Niĩ ndirĩ na kaũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngakĩroka ũndũ mwega. Yes. Na nĩ wagema mũno. Thengiũ. Thengiũ mũno, ũmũthĩ nĩ Friday. Tuga nĩ Free Up Friday. Kũrĩkĩrĩria kiumia. Mũndũ nĩ agĩkorwo na tũmiconio tũingĩ. Wakiuma haha ũgakĩgera haha ũgeka tũmaũndũ. Rĩu ngĩbangĩte ũguo. Yes. Friday andũ mokaga wĩra na gabũrana. Ũracubĩtio ũguo. Nĩkuga kĩrĩkia kũigũĩka atĩ gũrĩkia wĩra no ũkĩingĩra cuguri-inĩ cia wikendi ũkĩthiĩ ũkĩhurũkanga nĩguo makĩringaga mĩhau to makĩrĩ mũndũ kĩrĩa kĩheagwo heo na ũtaguo nĩguo ekĩra mbũcũri agathiĩ kesha. Rĩu ndĩ hau niĩ ndĩ hau ũguo acio mũico nĩguo ũgũkorwo cuba ya soda ũgũkorwo empty nĩgetha ndagĩkĩgũra niĩ ndirĩhaga deposit no gũcenjania. Nĩ mongereire soda karĩa kanini kaba gũtitũire soda ĩyo we rĩu nĩ mbia cigana? Nĩ kũnyitanu indo-inĩ ciothe nĩkĩo niĩ ndĩrona nani ndĩkuagĩre gacuba nĩnguaga cuba niĩ kũrĩ indo rĩu ũtangĩaga bagi-inĩ yakwa ĩkorwo hana suitcase ngorwo ndĩkuĩire hau ingĩtukĩrĩrwo na andũ matigane na andũ arĩa akuhĩ nĩkĩ maramoria soda rĩu koguo rĩu gagathirio rĩ ningĩ kahihinyĩtwo rĩ nĩgũkuonia batetere haya nĩguo yes
free up Friday gutigete maundu maingi umuthi no ukirora maria megatheti-ini tuma utu gikoro tukiri na ageni muthenya wa umuthi yes muthenya wa umuthi uko na muthuri witagwo Soloke ni muini tuko tukirikia na kendereti muthenya wa umuthi kuma thaa 2 nginya thaa 3 niguo tumenye ambiriirie ko thabari yake ikoretwo ihana hari kuiyukia na gukuria taranda cia aini. Wow, perfect. Na ningukona ngatha itagwo Nancy wa Rũĩ nitukumwika maundu maingi megie positivity kana uria ungirora muturire na njira ikiria iyo itagwo atia positivity tuge gwitikira maundu na njira iria yagiriire andu makoragwo meirite narcissist yes ni acio atiri kindu onaga kiega wekindu giothe ni kiuru niguo pessimist one arora nginya mundu ta kuci arona mahitia nima akona riu werarora maru watu makinya ndore ku iria cia murengo arora teni akona gomuthi danachora improve yes mundu ucio ndangiona kindu gutire kindu ona kwanza kwiragwo kwi statement maita meri tariu kama unongwire atiriri nduhana uru kana ngwire uhana wega nona ciiri iramanisha undu umwe nduhana ati muthoni ona hana atia nduhana uru kana muthoni ona hana atia uhana wega so ni kurora njira riu na positivity iyo ni hana wega handu haku ugaga ni ndihana uru ugaga ni hana wega gwiciria ni hega na undu ungi no kwiyitikia kwenda ungi no matako nginya metikirite yes gwiciria ni nderetio ko kiri thaka muno makiria mwena Mrs. Wamai wa Rũĩ tuko tukirorera na guthii na mbere uko tukimurika yes ndina kiugo kia umuthi gigituingiria thiini wa weekend ari free up Friday umuthi maundu tugani aste twina Kamau wa Githinji kuria no aranirie na ithu mwena wa Facebook tukira Wega TV twi live ni njitagwo Muthoni wa Mbugo Nyarari karibu sana mitambo-ini itu na kiugo kiria gigututongoria ari muthenya wa umuthi tukiinikiriria kiumia nigetha tuko tukiingira weekend kirauma thiini wa thimo 16 kamuhari-ini ga 16 thimo 16 irauga atiriri kugia na ugi gukirite na thahabu gukirite kugia na thahabu na kuo kugia na umenyo gugakira kugia na fedha giki ni kiugo kiega muno makiria gigatuonia bata wa wisdom kana ugi na hati ugi wa mafuku kana ugi uria wa gwikarania na andu ni ugi wa guciarwo naguo na ni ukoraga ugi ucio ni urathie ukakuhotithia gwikarania na andu koguo ni wisdom kuri wisdom na knowledge kama no atwarĩrie horo wigie ugi uyu wa guciarwo naguo uria mundu akoo naguo no mundu no tari waingira kirathi Ngai ni akwa muhete ugi guti mundu tari ugi no iteire riu kiugo gikauga kugia na ugi gukirite kugia na thahabu na kuo kugia na umenyo gugakira kugia na fedha nega muno makaria yes ni thimo 16 yes ni ngome save na hore screenshot no save profile picture yes ndugatigire hau hago save ndikiragia profile picture gwiciria kindu kingi kiria andu aingi makoragwo makiega ni kindu kiu gitagwo wisdom na ukoraga andu makihingicana muno na andu aria na ikohe kindu na tubatie kuhoya riria turahoya gwiciria ni wisdom hena muthuri ogwetwo Solomon oririo we niki ungikorwo ukienda na we he maundu maria mothe angietirie no tonga na kiria giothe etirie o ugi na ta imagine agitie ugi ucio ari toro ari kiroto koguo ni kuga ni kiroto giukanagia na maundu maria ureciria kana maria wiriragiria taru ni njo ngiko hari gikari kiria giukenagia ni giukaga kiroto-ini so ni kuga ni ekarite muno erireirio horo wa ugi na ngirora kama uguo niguo makuri miturire tondu ni urakora kinya andu makiaraniria taru tatu aringi ni handu nja ukona uria mundu mbeu njithi ariria mundu mukuru we toka hapa ni wona yuku ni kwaga ugi tondu kuri maundu mamwe automatically kinya ukona ringi mwana munini ndwamubundithirie kada thiete thukuru no ukona njia ya heshima uria kareka ni kamundu kana kanini kena ugi ni wa bata muno hari guikarania na andu hari kumenya kudini na andu gukorwo within wa situation tiganite ugi ni wa bata muno ni kindu kia mbere matungibatara kuhoya niguo mundu witu Jory ajiraga atiriri mundu wendete githungu muno Jory ni muthuri witu wa digital nitukagie kuria mitandao ni ndamiona jamba njega muno ajiraga atiriri sense is not common uguo niguo njiraga andu muga tuhuthire common sense onage Jory ajiraga atiriri sense is not common it's not common ti mundu wothe meciriria andu ndikwe ni tofauti na ikoragwo etigaine ni undu o mundu otoguo
wa gweta ida rĩngĩ mũrera-inĩ na nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ nginya mwĩta kunyo na mũyona na mũndũ ta macio na rũng'athio na maũndũ ndũthikĩrĩria to nĩ ngũthomete gĩothe wathiĩ 18 wauma 16 rauga atĩrĩrĩ mwĩtĩo werekagĩria maũndũ ma mũthiro-inĩ na ruo rũng'athio rũkarũnda nĩ kũrũnda rũrũndanaga thimo nĩ thiaga gĩtaraga mũndũ nĩ ta ĩkoragwo ĩkĩmũrĩka ũrĩa tũbatiĩ gũikarania na andũ ĩkeheria indo ta mwĩtĩo ningĩ ĩgoka kuonithia kũgĩa mbeca ti ũndũ mũnene ta wambe ũgĩe ũgĩ rĩu ĩkoragwo ĩkĩarĩria mũndũ oro wothe ngwĩciria nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria na o mũndũ nĩ agĩkorwo kĩrathimwo nĩ kiugo kĩu na njĩra ya mwanya mũno makĩria tũkorwo gĩtwekia ngathĩti ngathĩti ya The Daily Nation ngwĩciria twĩkire tucoke twacokereria haha tũkorwo tukĩmũramũra ngathĩti ĩno kuma karatathi ka mbere nginya karatathi ka mũthia na ngathĩti ĩno nguona ĩna mbica ya andũ erĩ ena mũthuri ũretwo John Waluke mũmbunge wa kũrĩa Cilicia na hena nyarari egwĩtwo Grace Wahungu nĩ amwe ena mĩaka 60 aheirwo mĩaka 69 iria gũgĩthiĩ gũkorwo igĩtungata kũrĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo njera nake mũndũ ũgwĩtwo Waluke rĩ mĩaka 67 gĩtũmi kĩnene rĩ andũ erĩ kũratuĩka nĩ manyitanĩire harĩ wĩici wa mbeca ciĩgĩmaine na irio iria nyũmũ na makĩria mbembe andũ acio rĩu nĩ magĩcokete nĩ mambĩte gũkorwo makĩhũrwo faini mahũrwo faini rĩ aya mũtumia ũyũ gwĩtwo Wahungu rĩ acangĩirwo ndagĩka nĩ ndaririkana acangĩirwo andũ mathire kũnyua kahũa magĩcoka kuma rĩ after kĩndũ 2 hours rĩ mamirioni ma mbeca cikĩigĩrĩrwo no rĩu igoti rĩ na matigatuonie tondũ nĩ njiguaga ũru mũno ĩno nĩ ũhoro twarĩrĩirie ihinda inene ũma nĩ gwakĩonekanire tũtigae ona kũmeta suspect kana ekũĩrwo mbeca nĩ ciairwo na makĩonania mena ndariri cia gũkorwo maiyĩte rĩu maũndũ maya mothe nĩ masolvwo alafu nĩgetha tũingĩre KEMSA-inĩ rĩu maũndũ maya mathiĩ meheretio tamenya mbeca nĩ ũrona mbeca nĩ cigana Waluke told to pay 727 million ĩno nĩ fine kuga makungumĩtie mbeca nyingĩ mũno njũĩ tũkũrika ngathĩti-inĩ icio onake aretio 707 million ũkarora nĩ ira sound ta mbeca nyingĩ no compare na iria maiyĩte ĩto nĩ gũkĩia mbeca cia andũ cia irio you can imagine and especially time 10 tũraria ũhoro wa ng'aragu andũ erĩ manyitanĩire na gakurubu kangĩ moete hakuhĩ mbeca tũngĩkira nĩ kuona nĩ gũkorwo mbeca nyingĩ mũno makĩria milioni nĩ bilioni ng'ima ici no cihonie kaunti ng'ima nĩguo cingĩgorwo mbembe ici marekũĩrwo maigire na cihonie nginya kaunti fine na kuga rĩu nĩ fine mũthomithia igana ayagwo fine ta ciringi 10 nĩguo koguo karora ciringi 90 rĩ ciĩ handũ rĩu njigĩte handũ koguo hena kĩeha kĩnene mũno aya nĩ meke na nĩwona kinya nĩ andũ maracagũrwo rĩngĩ ona ithuĩ tũgĩcagũranaga nĩ tũroraga ni maũndũ mamwe no nĩ moerwo makinya ma kĩwatho ngwĩciria nĩ mabatiĩ kũmũrĩkwo na tũkiugaga atĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo rĩ mũthuri wetagwo Amos Kĩmunya rĩ onake tũgũkĩmũhutia akĩmũrĩkĩtwo na matawa mũno kwĩna ciringi mirioni 60 akorirwo atĩ akĩgotera na njĩra ya ngukumio na rĩu cira wake nake rĩ nĩ acoketio riko ona mũthuri wetagwo David Koech rĩ wa director wa tene wa kĩndũ gĩtagwo KEMRI nake kũratuĩka nĩ akorirwo akĩheo conviction ya mirioni kana ya mĩaka 6 ĩrĩa abatiĩ gũkorwo agĩtungatĩra kĩoho gĩake kĩa mĩaka 6 mirioni 19 nĩcio akorirwo akiungumia koguo mũthuri ũcio nĩ aramũrĩkwo na njĩra ya mwanya mũno makĩria nĩ rũgano tũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa karatathi ga 5 na karatathi ga 6 tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ mũndũ wĩtwo president rĩ nake arĩ nja wa bũrũri wa Kenya ekũria bũrũri wa Ethiopia na nĩ megũkorwo makĩhingũra kĩndũ gĩtagwo Safaricom mwena ũcio wa Ethiopia na president nĩ agĩcemanĩtie na prime minister wa mwena ũcio nĩ tũgũkorwo tukĩmũrĩka icio thĩinĩ wa karatathi ga 10 tũkwamba gũikaria hanini na tũcokeria tũmũramũre ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation ũguo ndũgathiĩ haraya ndũkahutie mũtambo rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji. TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ.
Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku. Gawema Sacco, aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco, kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6, nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Roadshow ti roadshow ũtarĩ na ngari ĩkinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie. Ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe, nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup, o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0722264851 kana 0721133662. For more than 10 years, Kenya Institute of Software Engineering has been nurturing technical and professional skills with certificates and diploma courses such as journalism and mass communication, business and accountancy, computer and ICT, catering and hospitality studies, engineering and technical studies, software engineering, hairdressing, beauty and fashion design, graphic and design, cartoon animation, film production and photography, and sound and music production, automotive vehicle mechanics, robotic engineering, mobile phone repair and maintenance. This intake, we have a scholarship program. If you are interested in any of the above mentioned courses, register today by texting or WhatsApp us your name, grade and course to our number 0713-810-752 or visit our main campus in Thika Town, Jogoo Building. Kenya Institute of Software Engineering and Professional Studies, developing, equipping, and nurturing technical and professional skills. Landway Investments Limited nĩ makũreheire projekti njerũ mĩena ngũrani na thogora mũbacĩrĩre kũrĩa Nanyuki mena Amani Garden ĩrĩa nĩ broti cia 50 by 100 no ndagĩka 20 kuma Nanyuki Town, na ũrenderio na ciringi 220 cash price kana ciringi 230 warĩha na installment, ũkamba kũrĩha deposit ya ciringi 70,000, balance ũkarĩha na mĩeri 3, na site visit nĩ o Saturday. Mwena wa Matu, broti irĩ kilomita 3 kuma Matu Town na 50 by 100 nĩ ciringi 215 cash price kana ciringi 230 warĩha na installment, ũkamba kũrĩha deposit ya ciringi 100, balance ũkarĩha na mĩeri 4, na site visit nĩ o Thursday. Juja Farm, broti nĩ cia mũigana wa 40 by 80 na irĩ kilomita 12 kuma Thika Super Highway, na ũregwatĩa na ciringi 700 cash price kana 800 warĩha na installment. Broti ici ciothe irĩ kũndũ kũrĩ na maĩ, thitima, barabara njega na mabataro mothe mabataranagia kũrĩ mũingĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria, macerere Biashara House, Wĩrũ Taũni, Biashara Street, 3rd floor, room number 45, kana ũhũre thimũ namba 0721-866-341 waria na Grace, kana 0700-831-735 waria na Purity. Landway Investments Limited, your investment partner.
Gĩthũng'i kĩa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ twacokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiuma Ngoine ikereka ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa ithaa ritũ rĩa mbere arĩa tũkũmũrekagĩra marĩa marĩ ngathĩti-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ngathĩti ya The Daily Nation twakũhutĩria gĩtwe kĩayo ĩramũrĩka ekũĩrwo na mũno makĩria ũmwe wao nĩ mwĩkũĩrwo thĩinĩ wa mbunge itũ ya bũrũri mũthuri ũgwĩtwo John Waluke nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Sirisia na kĩama kĩa Jubilee hamwe na mũtumia ũgwĩtwo Grace Wahungu onake nĩ akĩmũrĩkĩtwo haha na andũ aya makorirwo magĩkĩnyitana harĩ wĩici wa mbeca cia kũgũra mbembe na nĩyo NCPB na rĩu nĩ magĩkĩmũrĩkĩtwo haha ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni kũhutĩirie mũndũ ũgwĩtwo Waluke arabatiĩ gũkorwo akĩrĩha mirioni 727 nake mũtumia ũgwĩtwo Grace Wahungu abatiĩ gũkorwo akĩrĩha mirioni 707 na mũndũ ũgwĩtwo Wahungu nĩ makorirwo magĩgĩcemania hamwe na famĩlĩ yake na thutha wa ndagĩka nyinyi makĩhota gũkorwo makĩrĩha kĩgĩna gĩkĩ kĩa ciringi mirioni 7 na nĩ gũkĩona mũndũ ũgwĩtwo Waluke agĩkoretwo agĩgĩtwara kĩndũ gĩgwĩtwo gũthongithia cira kana gũcokia cira riko mahinda kwa mahinda no rita rĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ mũrege na ona ũhoro ũkĩgĩmainie na bail yake nĩ ũrakĩoneka hihi ta ũkĩregetwo na nĩ agĩkundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 67 na rĩu nĩ kũrakĩoneka tarĩ kuo akĩerekeirie ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũhoro wĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa karatathi ga 5 na karatathi ga 6 nĩ ndawona ũhoro ũcio nĩguo na tũgĩtukania icio hamwe na rũgano rũngĩ haha nĩ ũrona mũndũ ta Amos Kĩmunya twakorwo tũuga na former director wa mĩgũnda kana rũhonge rwĩgiĩ mĩgũnda wetagwo Lilian Wangiri kũrerĩkana ona ũrĩ nĩ amwe arĩa makuruhanĩtio na macira megiĩ ngukumio no kono onake nĩ agũkundĩkwo nĩ magũkundĩkwo 60 million each nĩ ũndũ wa macira macio megiĩ na mĩgũnda no kona harĩa ũngĩ nake ũretwo Davi Koech ũyũ nake rĩ nĩ wa Kemri rũhonge rũu naruo nĩ rwa ndawa na nĩ research cia ndawa no gakĩona nake majaji nĩ marakorirwo makĩaga kũmũhe cash bill ya 4 million koguo gũthiĩ na mbere na gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 6 rĩu ndĩrona magoti ta merũmĩte mambĩrĩirie gũkĩra njamba ĩno rĩ ya Kemri rĩ ona ĩnjera tayari mĩaka 6 na mũthuri ũyũ rĩu arendaga kuma na nĩ arendaga kũheo cash bill ya ciringi mirioni 4 ĩrarĩ pending ecirĩtie nĩ kũhĩtũkio nĩ igoti rĩ igoti rĩrauga hapana bado utatulia hapa ndani ngima ona mũtu wagĩa goro rĩ nĩ ũkũrĩ yanga ya kũrĩa njera mũthuri ũcio koguo nĩ gũthiĩ na mbere gũtungatĩra kĩoho gĩake njamba ĩyo yaire ciringi mirioni 19 gĩkũagĩrwo kwa nĩ yaire mirioni 19 no tũmũkũĩrwo tondũ nĩ mũndũ nginya jaji akĩhũrithĩtie gakĩrĩa kanyundo karĩa ka watho koguo nĩ kuga nĩ akorirwo agĩkuruhania na kũiya kĩgĩna gĩa ciringi mirioni mangĩoerwo makinya rĩ ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga tuge bũrũri wa Kenya kĩrĩa kĩragũmĩire thirikari ĩrĩa ĩrarĩho nĩ corruption ndũĩ ĩngĩkorwo ĩrĩ thĩna angĩkorwo mũrauga nĩ corruption na mũtiũĩ nĩ amaraia no rĩu thaa ici nĩ corruption na nĩ amaraia mbeca koguo ũngĩkorwo nĩ mũirima mbeca iragera rĩrĩ rĩaga gũthingwo nĩkĩ rĩu no rĩu ngakena ngona maũndũ ta maya nĩ wona rĩu ciro nĩ tũrathirĩte rĩu nĩ wambia kũguũrio nĩ tondũ nĩ ũkũririkana ta ũguo wakorwo wauga mũtumia ta ũretwo Wakungu kana aretwo atĩa Wahungu nĩ mũkhana na kũrĩa gwaitũ basi rĩu kwa mwana wa Ingũ nĩguo rĩu mũndũ ũretwo Wahungu rĩ ukiona ũguo makorirwo mathika hwari magĩcangithia mbeca iria we abatie gũkorwo akĩheo ta cash bill cia kũrekererio nĩgetha amaciro tuithanio arĩ nja ũndũ ũcio nĩ ũngĩrathirio horereire tondũ nĩguo gũgĩkagwo no rĩu kuona magoti nĩ makorwo mariũkia maũndũ ta maya nĩ kuga rĩu nĩ magũkorwo makĩrĩ maitho na rĩngĩ ũkĩona kĩhonia gĩkĩoneka ĩni matirute just imagine andũ aya rĩ mahetwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 297 ngiri 346 na 500 nĩ NCPB rĩrĩ nĩ ikũmbĩ rĩa bũrũri ĩrĩa irio nyũmũ na matiakorirwo makĩneana ona mbembe ona ĩmwe ona thanda ona ĩmwe gũtirĩ mbeca ona ĩmwe maneanire koguo no one hihi impunity njũru mũno makĩria na ũhoro wa kĩeha na ona ndiĩ tũngiuga atĩ na kĩndũ kĩa makiane atĩrĩrĩ othe maumĩte kũrĩa Mũlembe ithuĩ twĩ andũ a ngima ũgacoka mũndũ agathaka na ngima andũ aya mena ithako no nao rĩ matigecirie nĩ marũgĩte ũkĩrora hau mũndũ gwĩtwo Grace rĩ
abatie kuriha mbeca ti mbeca nyinyi ongirora igoti ria mbere ri ria muringire fine ya 100,000 kana 1 year imprisonment wathie court 2 ri 100,000 ringi rimwe court 3 ri 500,000 aya githie hau ningi cikiongerereka ningi akiringwo ni count 4 icio na ti court ni count mahetia marekete mau mothe na ihetia ririona kigina kire na miaka ria hetu mushara warihia naona ni mbeca cigana ni mbeca nyingi we ni aguthwo no riu ri niwe araguthwo kuringana na uria wirite ndakwira muthoni yite igana ona ingiguthwo 20 ciringi 20 ici 80 tondu riu impunity yo ni turabata riu kuhata tondu riu ni wona makiia ni iguaga nguia nyingi ngona cia gwika atia cia kwirihira okodi ta broadcast bill na maundu maya mothe no ucio niguo riu undu uri utaragikenia andu tondu iguona andu kinyagia magikiaria makauga ona ni no guingika no kono trend ino yathio uguo utingo tukahurana na ndamathi ino ya corruption no akigwa mbeca icio nganiririe ciothe tondu ena mahitia matano ri 707 million imagine muthuri wetagwo John Koi Waluke onake ndatigitwo na thutha ena mahitia matano nake monganiririo guo ri maroka miaka ria ohetwo yothe iroka 67 cia wahungu ni 69 nake ona kigina kiria aretio cia tunganio ciothe iroka kigina gia ciringi milioni 700 ma 27 700 ma 25 na 500 ma 62 twari uhoro wa 1.5 billion kabisa barieri nimekumurikithio matawa aya ri ngwiciria ni megwitana twathie riri hau karatathi gatano ri ona cia koechi no irathie na mbere gukindirwo muthuri uri ni araimirwo bail mundu gwitwo Professor Koechi ri onake ri ena rugano ekubidi kare kuure thiini wa njera miaka 6 twathie karatathi gatandatu ri twiciritie ni twariki cia kiria cia ngukumio ri ena mundu gwitwo Kimunya ri ahota kumunywa nake kuratuika kwina kigena akorirwo akiungumia na muthuri riu ni cira wake ni ucoketio riko na ni ukuona ni maundu ma tene muno makiria tondu ngirora hau ni ma migunda na ni horo wa tene muno ni 205 na ndiika fire gari yathie cingiranite tondu ningi no wakiona ni 25 acres mugunda ucio wa gweta ni wa kuria Nyandarua miaka 25 kana eka 25 ni wakiona ni gwa kuragituika muthuri wa korirwo akiungumia ari minister minister wa mugunda na ugakora riu arakungumia ari na cira mbere agoka akaikara tari wira agoka agacagurwo ringi na ugakiona riu ndikio ndiugaga ona uria tuko tukiuga mundu ni tariganira riria acagurwo riu ndiakenio ni magoti tondu ndirona ringi ni guko na maundu ta maya maguko makiriukia ni onire kinya William Ruto uko ni ahitithirie jaji aria ngagicire riu magoti mangirwo na makoma mari independent ni ningi no meko makirwo no marakorwo makiri na watho ka kuri aria marakimahihinya mangiko magika maundu ta ma 205 ni tene ona cio kigurio tari ni tene muno makiri ugicokio na thutha na ngwiciria na cira wa andu aya mundu gwitwo Waluke no ria na wahungu ri ni kaundu mekite tene agicoka guka kuoneka thutha tondu ni kaundu makoretwo magika kuma mwaka wa 204 koguo ngwiciria ni turacokio mafuku na maranjia gugurio na kaundu wekite kwa ri ni kumurikwo na kaundu kau gagweta muthoni bado ni kaundu gabatie kumurikwo ngiririkana mundu gwitwo Amos Kimunya ri rari mubunge na kiama kia Jubilee muthuri ucio wa Silisia ri John Waluke Koi onake ni mubunge na kiama kia Jubilee hinda-ini riri ngwiciria no twende gukorwo tukiona hihi wigiririki miena yothe kuma kuri igoti ni kuririkana kwina macira marari kuma bunge aria maraingirire na kiama kia UDA na ciama ingi ndikanyitwo uru no ni kiuria ndenda kuria ta mwandiki wa mohoro hihi amwe marehererio mahitia niki na angi magakorwo magithanwo nao tondu ngithoma ngatheti karatathi-ini ka mugwanja ri ona mundu gwitwo Haji onake ni aroria kiuria uyu niwe ukire DPP kana murugamiri wa gutwara thitango cia muingi thiini wa magoti matiganite na ni ukuona ni merigite gukorwo magithiga thitango ria wari governor wa kuria Kiambu Ferdinand Waititu hamwe na andu angi na ni ukuona tende no ya makiria ma milioni 558 ri mundu gwitũ Waititu ni erigite kwehererio cira ucio na ni kwina officials angi atano mehereire makiria magatheti ni twathomaga
ukarora riu ndiwe ndingikuga ni kwirihiria no ni kiuria kiega ni weka wega ni kumirora na angle yo tondu kirora riu ni ta haria riu mwena uria naguo hindi no kwari na campaign ugakirora na graft irakiri mwena wao andu tari gathi wa Gachagua ukona kundu maragithie DCI magagitumwo EACC magatumwo andu acio ni ukuririkana koro igikuhingirwo manyumba na maundu macio mothe no riu gakora gitamani gicenjanie koguo ni kurorwo undu uyu erita mundu tutigekire kiuteti kana ciama mundu arorwo ekirora tirie muthoni ona hekiria mundu wituhajia roria tiriri ni ma governor ndakire na mahitia no tondu mbeca ni ciirwo makiria ma milioni 5 ri no wakiire ko nginya ndo yangi atana twamuthitangite nao ri na mandikitwo hana ngatheti Zakaria Mbugua Joyce Ngina Simon Kangethe Aslem Wanjiku na mundu gwitu Samuel Muigai othe ni marekio hihi kihoto kiha ni kiuria mundu wituhajia roria na gwiciria ni uhoro muritu muno makirio ngirikana nginya mundu gwitu DCI Kinoti ni erigite gutiga wira na kio ni haji ni anjia kuria ciuria nditu ta ici na wira uria makoretwo marutite tondu he wira marakirutaga na mbere ya president mweru akingirite wathani-ini gwiciria no kaundu kangi president abati gukorwo ikurira maitho na magoti maitu ri ona mumaigiririke matigetike ukiruta wira mucafu no wira uria mararuta ni mwega wa kumurika muno atongoria tondu nginya bunge ina kuwirwo makiria ma 10 gwiciria ni andu 12 aria mena macira matiganite amwe aria makire pending na ona amwe nginya ni ndaraigwire maracagũrirwo gutuika ma CS no twende nginya bunge ya bũrũri igakorwo igikirora maundu mana njira ya wigiriki tuthie karatathi ka mũgwanja ri ni cigemainie na bunge ya bũrũri na kurari na githagathago thutha wa mundu gwitwo Wetangula kuga andu metagwo Kenya Kwanza ri ati ni waige thiini wa bunge ya bũrũri uguo niguo arakorirwo agituithania ona namba cikionanagia hihi Azimio tari yacagũrire andu aria ingi ni arakorirwo ikiuga kwina andu 14 aria marakimwandikire eta speaker na makauga ni matuithukanitio kana ni maumite thiini wa ngwataniro ya Azimio na makagire thiini wa Kenya Kwanza na riu ni ati mundu gwitwo Kimani wa Icũng'wa ri akirewe munene wa majority ni wa ringi ni murugamiriri wao eguteithiriria muthuri wetagwo Owen Mbaya akire munyinyi wake njamba ya kuria South Mugirango ri mundu wetagwo mubunge Silvana Sosoro no akorwo akire majority whip na ke mundu ugwitwo Marsabit County Women Rep Naomi Wako no akorwo akire munyinyi wake kana no akorwo akire munyinyi wa muhiuria wa Muchalisha wa ringi thiini wa bunge ya bũrũri na wathie kuria kwa Azimio na kwa maundu no uguo marakorirwo magibangwo na tana kugwetera mwena wa Azimio ule maundu marahanaga mundu ugwitwo speaker wa bunge ya bũrũri araugire andu na 179 akiama kia Kenya Kwanza na wathie mwena ule ngigwetera ya Azimio ri ni andu 165 uguo niguo araikorirwo agituithania na rauga Azimio ona gutuika ikiri na ciama nyingi muno makiri ukiona kuri na ciama 26 kwina andu 14 aria na muno makiri makiri nominated MPs maracokire gukorwo makiingira thiini wa Kenya Kwanza na akiringithania horo ucio ri agaikiuga atiri undu tanganja andu acio neo aige thiini wa bunge ya bũrũri Azimio ri muthuri wetagwo Opiyo Wandayi no araheirwo akiri kana murugamiriri wa aria nini thiini wa bunge munini wake gukorwo akiri mubunge wa kule Suna East kana Suna ya irathero muthuri wetwo Junet Mohamed na mundu wetwo John Mbadi niwe ukorwo akiri muhiuria wa Muchalisha ni kaundu karagithie na mbere ukorwo ikiuranio na gukira na debate ciragithie na mbere mundu wetwo John Mbadi ni ciuria arathie na mbere ukorwo ikiuria na ni arakioneka ndakiiganire na wekirwa nginya ni magithiete na mbere ukorwo magitetia maundu matiganite muhiuria wa Muchalisha ri ni mundu wetwo Robert Mbui na kemunyinyi wake ni mundu ugwitwo Sabina Wachegeri no ukorwo akiri munyinyi wa muhiuria wa Muchalisha uguo niguo andu Azimio no maraikorirwo makigania koguo nominated ni maheagwo special kiria niguo icio ngerenwa icio extras tondu we ni nominated niguo haya ni twagikigwa na makirehaga thina niki mararehaga thina tondu Azimio matiretikira ati neo anini thiini wa bunge ni kuririkana mathabu maira magatuni ri ciothe ciroka bae no ukona umuhe kawara kugia 3+2 na hena 4+1 no results ni 5 yes gwiciria niko kaundu karia kararehaga thina na kurie kuria bunge ni kuri kindu gitagwo mess ungirora ha mbica wega ri ni ukuona kwina njamba cie hau uguo cina thuti ni ukunjira no kana ni blue kana ni green ya marangire
ndiri sawa muno ni blind kidogo ni Jungle Green ino riu andu aya Jungle Green ri nio metagwo sergeant at arms ni maragitagira kindu gitagwo miss iyo ingiherio bunge ndigikorwo ina uyo othe na nikio marakimigitagira tondu speaker ni arakorirwo giethana na undu wa mwanya ni atiriri speaker ndakararagio speaker uguo ne final yes riu gatiri undu ungi mangirekire hihi no mathogire moneka ni megukioya miss nigetha bunge kiagikiene no ni ukiona nao andu acio megwitwo sergeant at arms ri marakire maitho reke tucoke riri muthoni nginya karatathi ga keri ri ndona kwina ndawa irathie na mbere ukorwo ikiuraga andu kuria Gambia uhoro wa kiha ni ndawa cia ciana ciuragite ciana 66 ni tutawa twa homa na kwanja riu mahitia muno tutawa tutu ri ona andu aingi muno maciguraga ire ta over the counter niguo ti prescribed na ni ndona gatawa kauria ngingi kanyihia ritwa riako tungigeta promethazine kau ni gatawa karia karahuthirwo muno kuu ni ciana na ngatheti kauga bururi wa Kenya ni undu wa maundu maya mekikite kuria bururi wa Gambia ciana 66 gukorwo igikua riu bururi wa Kenya wi maitho na gukorwo gikeheria guku bururi-ini kararingithanio na ndawa ya Piriton niguo na ni kuria tuika atiriri andu metagwo WHO marauga atiriri anda mutigane na indo cia India tini njugite uguo ni ngatheti ugithoma hau andikitwo na blue ri arauga who issues alert against the use of 4 Indian made brands ati kwina ndawa icinya cirakorwo cikihuthikana muno makari ihuthikite kuria Gambia na ikoraga andu ana kana ikoraga aciana 66 ndawa icinya ri na ironeka tari ugwati muno makari na toguo agwete weretwo promethazine ni imwe yacio na ifatio kwa replace ni ndawa ingiretwo modazolam na ndawa na maritwa ma ndawa icio na WHO makiugite andu megutwo India ni makoretwo makiruta brand cirakorwo cigikirirwo kiuria ngwiciria ni megũkorwo magithũrima makione uria maundu megũkorwo magikihana tondu ni katawa ka homa na wathi haria utoguo over the counter ri ukiragwo twina ndawa manyi turagira ciake na twithondekagira ndawa to kwi equip ici citu ikorwo ni cina uigiririki ni handu ha mathogora mangi ningi kugiranagia ndawa reke maria tungihota kwikira ta bururi twikire tondu syrup ya homa ri ti kindu gia ningi gia tuhanyukia miles and miles na ni gukirio ndawa twithondekagira guku bururi-ini niguo ngwiciria tuthinagio riri ni mikora no igua mundu kuria Kemri ni akuia ciringi milioni 19 you can imagine riu maundu ta macio mangikihana hakinya nakuo ni uigiririki wa ndawa tugoka ruhonge rwa KEMSA na kuoko na kurio mathina mau wathio haria naho mwena wa chemist nake mwendia ugakorwo nake ndari na uigiririki ni kabuti arekira agakorwo ndathomeire twana igua ya ni kurika ndagitari mugo njirigite guthii handu na ngathuti ni njitigire muno tuthiete kugura gatawa na mundu ucio ukona ni aramba gukwira ndari na ndawa acoka riu ona no wathii ri agagwita ndio kama ba guthima mundu ni muthigari kana munene wa Ministry of Health ndacoka ndathii ngirora ndawa iyo ri ndakorire ndawa iyo ndibatie gukorwo ikiendio actually ona ni yandikitwo MH Ministry of Health kana wakora yandikitwo GOK Government of Kenya ni madagitari mari thini wa mathibitari ma muingi no ari na ga clinic gake handu koguo riu ndawa iria araci access kuria free no haria hake agakorwo akiendia riu uguo niguo ingimekaga ona ngira kinyagia horo wa mask na kiugo no gukurathiaga kuria ugaci access na mbeca nini kana igakorwo ni cia kuheana andu aria matagikinyiirie tondu ni ukurika ni kwari cia iheo andu slums na ki ni kwari kamutaratara kau no ugagikorwo kona ni ciathie ni gaciraga gucieherire twaheirwo indo icio free cindano ningi ugakwenderio tugoka kwenderio wakora ningi kuri ndawa imwe no nginya thecerwo thibitari-ini iko iri prescribed no kona nacio ni urathecerwo thibitari-ini karia riu ningi ni ukoraga kuri andu a health officers mathia makiroraga ka kwina uigiririki clinic-ini riu magiciria we na thuti yaku we one of them gwiciria no ani ri kothio ni nguthoma kana ndimamurike mohoro-ini ni ngumetha tondu ni horo wa kieha wahiuko makiona uyu no Kamau riu mwana atenga ndathiri hangiri igua ndahurirwo gikihuni gikiuga kayoneka riu gucoka guthii ndaikara ndarikia gukinyua ndawa ri mutwe wake horera ngikirora ngiona
nayo wendagĩrio oro nginya gũkĩra ici ingĩ cia kawaida. Tũthiĩ rĩrĩ karatathi ga gatatũ rĩ nĩ ũhoro mwega na no ũhoro wa kĩeha kũrĩ andũ a Kenya. Mũndũ gwĩtwo mwandĩki wa Faranja rĩ no arahotire kĩndũ gĩtagwo Nobel Prize ya mwaka wa 2022. Rĩtwa rĩu rĩake ngwĩciria ndikwĩrũma, aretwo Annie Arnax ngwĩciria ndarĩthoma wega. Nyarari ĩno rĩ nĩ mwandĩki wa kũrĩa Faranja, nĩ mwandĩki wa mabuku na nĩ ũrahotire Nobel Prize. Na prize ĩno rĩ tũtũraga twĩhoete kana tũrĩragĩra mwandĩki witũ wa Kenya na twĩna mwĩhoko atĩ nĩ agakorwo akĩhota mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Thiong'o. Nĩwe wandĩkĩte ibuku rĩthaka mũno makĩria rĩa River Between rĩa bũrũri wa Gĩkũyũ ũrĩa tũikaraga. Nĩ mabuku maingĩ mũno mega. Mũthuri ũyũ rĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩhota. Nĩ aheo kĩndũ no ndikĩũĩ makĩroraga kĩ, tondũ kuona gĩkorwo andĩki agĩ ta Chinua Achebe onake ndarĩeka atĩ ndarĩ ahotana na managĩkorwo makĩnominatetwo marĩtwa mao. Haya nginya Haruki Murakami ndarĩ ahota. Rĩu ũgakĩona to we wiki nĩ kũrĩ o andũ makĩandĩkĩte gũkũ Afrika-inĩ no kona rĩngĩ atĩ mwĩhoko witũ nĩ agakĩheo. Mũthuri ũyũ nĩ mũkũrũ, nĩ andĩkĩte mũno, mabuku make tũmathomete ta set books mũno mathukuru-inĩ, na ũgakĩona mwandĩkĩre wake onaguo no wa mwanya na nĩ akĩgeretie na kinyagia rĩtwa rĩake gũgĩkorwo rĩkĩigwo harĩa na andũ taya rĩ no gũkiuga nĩ ageretio. Na niĩ ingĩrakenire mũno angĩrakorirwo nĩ ahotana. Ona niĩ no ngena mũno na ũhoro wake nĩ atĩrĩrĩ atĩ after 50 years nĩguo tũkamenya nĩkĩ gĩatũmire andũ. Nona rĩu tũrĩa tũretereire igoti rĩtue rĩneane detailed report rĩu nĩ after 50 years. Andũ acio maheanaga Nobel Prize rĩ no akĩona ĩkũrĩa mwena wa Sweden ĩretwo Swedish. Koguo nĩ kuga nĩtũgweta Swedish Academy tũgwetangĩrĩra mĩaka 50 ti rĩu rĩu our son mũndũ gwĩtwo Ngugi rĩ no nĩ kũrĩ rĩa ningĩ kĩheanagwo tiga rĩu gũkũ Swedish nĩ kũrĩ kũngĩ makĩheanaga ta America. Rĩu no tũkĩmũthamirie gũkũ kũrĩa nakuo tũgĩterere yaku na nĩ erĩgĩte kũhota na gũtuĩka ndiraririkana rĩtwa rĩa Ngugi ĩyo. Na mũthuri ũyũ ti mũndũ wa itherũ, aheirwo ngoga kũ America akĩcoka akĩruta speech na Gĩkũyũ. Just imagine aheirwo mbere ya athũngũ gũcoka ũkĩringa lugha ya Gĩkũyũ akiuga nĩ gũ-promote Africa. Koguo nĩ mũthuri wa mwanya mũno makĩria na nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkĩririkana na njĩra ya River Between nĩ ndĩrĩthomete rĩarĩ rĩega. Ndiũĩ we nĩ warĩthomire handũ. Mũndũ warĩthomire na ndahikanĩtie rĩ ũcio nĩwe tũngĩmũreka. Ithuĩ twathomire rĩrĩ rĩa mũtumia wĩtagwo Margaret Agolla. Mũndũ ũcio andĩkĩte ũhoro nake no ta rĩa Ngugi wa Thiong'o. Ngugi wa Thiong'o andĩkĩte ũhoro wa Gĩkũyũ nake Margaret Agolla rĩ andĩkĩte ũhoro wa Njaruo. Koguo rĩu niĩ ũngĩnjũria tũmaũndũ tũigana ũna twa Kĩnjaruo rĩ no ngwĩre kadha kana ingĩkĩigua makĩarĩria maũndũ matiganĩte. Culture ti lugha yo no culture yao na nĩ culture thaka mũno maũndũ marĩa mekaga. Na niĩ rĩu rĩrĩ rĩa Gĩkũyũ rĩrĩ rĩa The River Between rĩarĩ kinya na mũndũ etagwo main character Muthoni na Muthoni arĩ tribe nĩ kaire tũgathire kinya gakĩgimara ũrĩa Gĩkũyũ gĩekaga tene. Rĩu nĩ ndendete mũno ndakĩonaga no hakũgimara ngeheria ti kũgimara kũgimara na kũrua Gĩkũyũ kĩrĩa rĩu airĩtu nĩ maruithagio ti kũgimara to thikũ ici nĩ makĩgimaraga. Rĩu ũguo nĩguo yakĩmũrĩkaga gakĩonania karehe conflict gatagatĩ ka the white arĩa mokire kũrehe the missionaries ikarehe conflict rĩu ikarehe kaũndũ karĩ kega mũno. So it was the River Between yarengaga gatagatĩ ga conflict gatagatĩ ka arĩa makorirwo marĩ bũrũri witũ wa Kenya Agĩkũyũ na aya mokire rĩu marenda kweheria culture icio. Na kũrĩa Muthoni kũrĩa etagwo Akoko. Etagwo Akoko. The same set. The same set na rĩarĩ rũgano rwega mũno makĩria. Kau nĩ ngwetha thome. Nĩ gabuku kega mũno. Ngwĩciria kau nĩ ũbatiĩ wethe. Nĩ gũcoka korwo nĩ wendete kĩmathai rĩ nĩ ũkũaria na Teri kana arie na mũndũ gwĩtwo Kush ahũrĩtwo mbica. Ngwĩciria nĩ moĩ ũhoro wa ibuku rĩretwo Blossoms of Savannah. Rĩu rĩraria ũhoro wa kĩmathai nĩrĩo marathomithia. Twĩrwo ũrĩa matakĩrĩ manina culture ciao yo. No marathoma na no rĩrathomwo thaa ici. No rĩrathomwo no Maathai culture makĩnyitĩte kinyi. Ithuĩ tweheririe maũndũ mamwe twekaga. Nĩ ibuku rĩthaka na ndarĩthomete no ndĩrathiĩ na mbere kũrĩthoma. Ngwĩciria nĩ ibuku rĩthaka mũno na ndakwĩra ũhoro Teri na Kushi ũhoro. Naigua nĩ we wathomire River Between na niĩ ndathoma River and the Source. Kushi na Teri rĩ mathoma ndathomire River and the Source ĩyo ya Akoko na mũndũ wĩtagwo Chief Awolo Kembo. Aya nake mũndũ gwĩtwo Kushi rĩ mena Teri rĩ
omori cia Blossom and Savannah tuthie karatathi ga 10 karatathi ga 10 ri ni cia Safaricom ni yahingura wabici ciao njeru kuria bururi wa Ethiopia na president witu wa bururi wa Kenya mwena ucio muthuri gwitwo Dagitari William Ruto maracemanirie na prime minister wa kuria kundu gitagwo Ethiopia kuria Addis Ababa mundu ugwitwo prime minister Abiy Ahmed kugo president witu yokorwa ikire mwena ucio ndu wa iria githungu gigitaga bilateral talks ndu wa gukorwo maikeranĩria horo wa kimene kimabũrũri na magithondeka ngwatanĩro njega thutha ucio nimekorwo makihingura ceceni cia kindu gigwitwo Safaricom mwena ucio na ni tugukorwo tukirumira riboti iyo tukimenya uria maundu megukorwo magikihana andu megwitwo Safaricom maragikorwo magikimatha gukinyia andu milioni 30 gwikinyiria mweri wena mwaka tukirorete wa 2023 ni horo karatathi ga 10 na no tugukorwo tukimulikira thiini wa mohoro muthenya wa umuthi tuthie karatathi-ini ga 12 karatathi-ini ga 12 uria hutitio haha ni horo wa irio ici cie cama kuratuika sweeter food does not mean more will it eat ati ndugecirie ati horo wa irio ciekirwo machokoleti maingi na ciekirwo gemu muingi ati niguo andu megucienda muno ni kuratuika irio ici ona ciena cama uri ni irakorwo cina maundu maingi na moru na muno makaria health wise o uria nga cina cama ri no irathukia magego no irathukia miri na aria makihogerie muno makari horo igimaine na health gwiciria icio ngioria muthuri witagwo Dan the coach ri ni njo ici no ithirania augaga atiriri kiria kiguika kina cama haha rurimi-ini noguo kirikoragwo gigithukia na kuu thiini na ni matondu na ithuĩ rĩu machokolete ta rĩu ici ndaciona kama ndaigua ta ingĩtarũra karatathi gaka ũguo kari wacha ni leto cio naga karia gakire ga queen cake ni akire tu chocolate horetwo mbica hau kona thiini ni gakutitwo niki no turerwo atiriri ti undu mwega the more it's sweet no gwira ko na health risk niguo gwiciria ni horo wake he muno makiria wathie kuria Kajiado ri mathuiti na make aya makiria mathuiti ri kwina andu mundu wiroreire nginya ino ni twiga ngwiciria niguo igwite kuria kuratuika ati kiria giothe maraigite ni kiroragirwo ni riua ni kiroragirwo ni ng'aragu Kajiado kuria Kajiado andu ndarakwira ni ahutu muthoni ni ahutu fiu uraiga mitheko ino ni giraffe ikuite ni giraffe guku Kenya Kimana Sanctuary imagine mwana wa Kajiado South sub county na tibisha ya tene ni ya last month ti kwega tondu ni kuga nduigano kirikia gukuogwo ni riirwo ni nyamu ingi irio nacio irenda irio imagine agatigotheke no muthuri ureto riri amusikitiria rauga atiriri ndirateire ng'ombe 50 cows icio irakuire na mbeca iria ithukumire ingiratwarire thiini wa local market ri ta imagine milioni 2 just imagine ni horo wake hocio na thirikari ni hingure maitho andu aitu ni marakua ni ng'aragu tuthie gatuni ri ni ndirona mbica ya mbunge ha gatagati ngona muthuri uyu ni ngumumenya ni mubunge wa kuria Sirisia John Koi wa Ruke na thutha wake ri ni prison aroneka atengerete kuma prison athie kuhitha thiini wa mbunge no riu maguru make mahengecanite uguo tiramenya kana egucoka mbunge kana egucoka thiini wa prison kio nikio kiuria kinene muno makiria aroneka atengerete na thuti maitho marorete prison akiurira mbunge no akinya kuria mbunge ri ningi maguru turonio makimucokia na guku prison ni horo uria uragithie na mbere na ni agikoretwo agigitio mbeca no akigwa retio milioni 727 icio ni ekuruta kana athie kuria thiini wa njera ona ari mbunge kio nikio kiuria kinene muno makiria gikireho na tuthie riu nginya karatathi-ini ka muthia ri gakiona ati counties battle a cash crunch on funds hold up by treasury county ri kuratuika citire na mbeca kana itire na kigina ni undu wa treasury gukorwo hingirite mbeca ikireire mbeca uguo kwina mbeca matari marekererio na maceritheirie thirikari iri rakireho na ona thirikari ici njeru cia makaunti ri ona citire ciramukira mbeca ici
na riu munene wa Council of Governors mundu gwitwo Anne Waiguru ne aragicemanĩtie na andu aya magavana aya 76 riu hamwe nake 47 na maragĩkorwo magĩikia rĩta na makiuga kwĩna mbeca nyingĩ mũno makĩrĩ tutarĩ tũramũkĩra na nĩ kĩũria maragĩkorwo magĩkĩũria nĩ kuona nĩ ciringi birioni 52 nĩcio maragĩkorwo magĩkĩũria kana nĩcio iria maragĩkorwo magĩkĩra andũ metagwo treasury tũnengerei kĩgĩna gitu kĩu nĩkĩo kĩũria maragĩkorwo magĩkĩũria harĩa rũgongo rĩ muthoni nĩ harorio nĩ harahandĩkĩtwo deserving honor kũrĩa Uasin Gishu rĩ nĩ gũthondekwo kĩndũ gĩtagwo Hall of Fame that is perfect kũci nĩ kaũndũ kega mũno makĩria gagũkũngũagĩra njamba citũ na nyarari citũ iria ciĩkaga wega na ndonire kaũndũ ka mwanya mũno makĩria nyarari ĩtagwo Jep Kosgei ona ndiroe nĩ mũmbirarũ rĩu nĩ ararutirwo gĩkĩro gĩa corporal arabambatĩrio rĩu nyarari ĩyo rĩ nĩ ĩgĩthiĩte na mbere na nĩ maũndũ rĩu tũgũkorwo tũgĩkĩona andũ aya nĩ makorirwo mena lunch moka rĩ maracemanirie kũrĩa Uasin Gishu marakorwo makĩrĩanĩra marakorwo magĩkenanĩra nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte na rĩu nĩ wakĩigua kũrĩa Uasin Gishu nĩ megũthondeka kĩndũ gĩtagwo Hall of Fame harĩa andũ marĩkorwo makĩheo ngoga citiganĩte korwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kipchoge akaheo kĩndũ kĩna gũcina kaũndũ ka mwanya nĩ makĩrehaga ngumo nyingĩ na ithuĩ on the other side tũtikĩmonia ona ndakenaga ngiuga kũrĩa thĩinĩ wa airport nĩ ũkoraga amwe mbica ciao irĩ kuo nĩ kĩndũ kĩega nĩ ngumo njega ona bara yothe ya kuma na airport nĩ kũmandĩkwo mbica cia andũ aya ĩni nĩgetha tũgakorwo tũkĩmakũngũĩra waone tuna waenzi ona tũgĩe barabara ĩgwĩtwo Kipchoge rĩ itagĩkĩona heo ũcio Eliud rĩ Eliud nĩ mũndũ wa bata nĩ tũheo tũtanaikĩria twĩna ndagĩka ithatũ tũthome arĩa maragĩtwandĩkĩra arĩa marahokire hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrona mũndũ ta Mwaz Kenyatta akauga kuma kũrĩa mwena wa Qatar akoragwo Doha Doha Qatar kũu nĩkuo World Cup ĩrathiĩ thutha wa thikũ ta 44 ũguo nĩkuo World Cup ĩgũkorwo ĩrĩa-inĩ ĩroka rwĩmbo this is Africa kwĩ andũ mainaga ũrĩa gatabatie mainaga zamina zangariwa ndaigua ũkĩina wega rĩrĩa ũkũinĩte rĩa mbere this is Africa it's time for Africa kwĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria wĩigue ũrĩa araina ũkaigua nĩ ngũrani nĩ tuna nyitĩte that song kũringo ndagungũire ngĩona the most listened and watched song ĩrĩa among top 10 rwĩmbo rũu rwa Shakira Africa yes rwari ruthaka piu up to date nĩ ndĩrũthikagĩrĩria koguo tũgakorwo kũndũ gwĩtagwo Doha Qatar mũciĩ mũnene na kwĩna iharo thaka we kũu maũndũ megũkorwo makĩrĩ mega kwĩna kĩharo kĩretwo Lusail kwĩna kuo faino ĩgathakĩrwo na kwĩna iharo nyingĩ mũno makĩria nĩ iharo 8 nacio nĩ cities 5 koguo nĩ maũndũ magakorwo makĩrĩ mathaka nĩ harĩrĩku na rĩu metereire ũguo no kwĩna kaũndũ ka mwanya tiga rĩu kũrĩa kũngĩ World Cup cikoretwo cigĩtwarwo rĩ gũkũ kwĩna kaũndũ ka mwanya nĩ andũ aingĩ matithiaga kuona mũbira nĩ njũĩ wanakĩigua ta rĩu Vasha andũ matiethĩte Vasha gũthaka mũbira andũ mathiaga raha na ikeno mathiaga vacay no kũrĩa rĩ kũratuĩka ndũbatiĩ kũingĩra rumu na mũndũ ũtarĩ mũtumia waku na no ũnyitwo no twĩrwo umenye kũrĩa nĩ kũrĩa gũtirĩ itherũ ta twĩre tũigue nĩgetha mũndũ ũgĩbangĩte abangũre indo kũrĩa mũndũ ũthiĩte atĩ ndanathiĩ kuona mũbira athiĩ harĩ ũthiĩ raha na mũtumia waku na ciana ciaku koguo okorwo nĩ gũthiĩ andũ mathiĩ kĩ-family exactly arabu nĩ andũ makoragwo na mĩtugo mĩrũngĩrĩru mũno matirĩ ũhoro wa maũndũ exactly atĩ kuchana kageta koguo gũtirĩ mũthuri ũrĩa wanjĩra wĩtagwo Sadio Mane rĩ nĩ aumire Liverpool agĩthiĩ Bayern Munich athiĩ Bayern Munich rĩ gũkũ Bayern Munich nako makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya njohi na o hĩndĩ nĩ mahũraga mbica na njohi na rĩmwe ona nĩ menyua rĩu mangĩhota gĩkombe rĩ nĩ manyuaga magĩitanagĩria nĩ ũndũ wa marketing no mũndũ gwĩtwo Sadio Mane rĩ makĩhũra culture photo ya kwambĩrĩria mbĩtĩka ndanyitire njohi nĩ ũndũ wa faith yake nĩ mũithĩramu nĩ ũndũ wa faith yake agĩtĩa faith yake na noyo ũtanyitĩte kĩndũ he mbica ya culture photo ũguo nĩguo makorwo me very serious na ũndũire wao nĩguo koguo gũkũ waganu gũkũ rĩ mũndũ atĩ ũrathiĩ na mission ciake rĩ echunge mũno ti gũkũ mũndũ akue ciana mũthuri na mũtumia wake mathi makorwo nĩ mũbira exactly gũtirĩ rumu gũkũ gũtirĩ rumu nĩ kwa hiũha Qatar no nĩ wega nĩ maũndũ mega macio ngwĩciria nĩ maragitĩra nginya ihiko nĩ tondũ ingĩ cigathiĩ kunerwo kũu kana cithiaga kunĩrwo thĩinĩ wa mbĩtĩka ta icio kĩhiko kweri
Kĩhiko gĩtikũgitĩrwo nĩ aya me thĩinĩ wake. Rĩu ta icio nĩ ikũgitĩrwo tondũ no igua rĩu kwĩna watho na gũtuĩka rĩu ndika kwĩna parameter cia kũrora twathiĩ na mũthoni makarora atĩ mamenye yo nĩyo mũtumia ndiũĩ tũgagĩkua certificate. Mwas Kenyatta arauga atĩrĩ it is very true gũkũ nĩ very strict families only. Yes ndagĩkwĩra nĩguo aranjĩra. Mwas Kenyatta ũgĩkaga atĩa? Mwas Kenyatta ingĩgũcerera tuone ndacera niĩ ndĩ ta mũthoni na nona nĩ mũrata wakwa ibatiĩ gwĩka atĩa? Tũgwetera tũmenya ndio mararora atĩa by the way. Mũndũ ũgwĩtwo John Mũrani rĩ onake ndamuona no akũrĩa Gĩthumu Kandara. Asante. Mũndũ ũgwĩtwo Mwas Kenyatta nĩwe ũcio watwĩra nĩwe ũcio arauga kũrĩ strict mũno na agakiuga nĩ kwara twĩrorera tũgakena mũno he's a good friend of mine. Na Teresa wa Power akauga karibu ndũrĩ mũcerere nĩ mũndũ aragĩkorwo akĩnyita ũgeni magĩgĩtaganaga andũ gũkĩrania no wega kũmauga ona ihenya. Philip Kiama nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ngĩcokereria harĩ mũndũ ũretwo rĩrĩ Tina Mwene Nyahururu ona kere mitambo-inĩ. Solomon Solo mitamboni Shix Justin. Mũndũ ũgwĩtwo Teresa wa Power na Ng'endo Terry na andũ aingĩ mũno makĩrĩ ũmũthĩ andũ rĩ anga Friday nĩ nyende tuga nĩ ngatho mũno nĩ marahukire ona mũthuri ũgwĩtwo Thũita wa Ngũi ndakĩmuona na arauga tũmũgeithĩrie arauga tũmũgeithĩrie Helen Nyakĩenda na mũndũ ũgwĩtwo Mũheci wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ. Ngĩcokereria nĩ ngũcithoma ciothe tondũ no nginya tũikĩrie ro hanini nĩgetha twambe tũkĩamũkĩre ndũmĩrĩri citũ cia wonjoria. Thutha ũcio ndigũgĩcokereria niĩ ngũcokereria na mũndũ ũcio ndakorwo ndauga nĩ Nancy Warũĩ nĩ mũndũ anakĩtũkĩrwo maũndũ nĩ ataraga atumia nĩ aragia nĩ twarora ũhoro wĩgiĩ life positivity nona tondũ ũcio wakorwo kiuga kĩu kĩndũ positive to nginya ũthiĩ wagane ũgĩthiĩ wone mũbira tu positivity positive vibes only. Positive vibes. Yes. Friday. Fred King arauga nĩ ndoka aroka na ithuĩ nĩ kuma nĩ ndoka na akĩmake no tũgũcokereria no tũrĩ o haha ũrĩa arĩ kiuma nĩ ngoine nĩ ĩragĩthiĩ na mbere mũthani nĩ ũracokereria tũgĩkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgĩmainie na mwĩcirĩrie mũrũngĩrĩru nĩ wĩtagwo positivity. Thutha ũcio tũgũkorwo tũkĩrora mũthuri wĩtagwo Solo K tũkĩmenya thabarĩ yake ya wĩini rĩa koneka Kamau wa Gĩthĩnji ndũgathiĩ haraya. Na ningĩ to mũthoni wa Wambũgũ asante mwena wa Facebook thiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe naniĩ mũthoni wa Wambũgũ Nyarari na nĩ ngatho thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka 2 cia rũcinĩ twambe tũikĩrie na nĩ ngũkorwo ngĩcokereria. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku